Kari kugerera mathogora meru ma maguta. Njitagwo Esther Wanjiru. Thogora ucio kuhaica wa maguta ni guko ugitu affect na njira nene muno tondu wa mbere nginya ciari ni makuremwo ni gucokia ciana cukuru tondu wa mbere bus fare no nginya tuhaicie onako tutikuhaicia na njira nene no kindu kiu kinitu kuongerera muciari ndaratarajiaga o ifere tuko tumaigiriire noyo egwikora noyo uguo egutu affect ithuĩ andu aria twi wabici thiini na aria magukorwo magethi ithuĩ tugukorwo twina thina. Atwarithia boda boda na aria ni amwe aria mereirwo kugacĩrithirio mũtũrĩre marĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhũndũka icagi-inĩ kũrĩa maumĩte magĩũka taũni gũthũkũma. Amu ithũkũmĩro rĩao nĩ rĩrĩkĩtie gũcagacio nĩ mathogora maya merũ. Nĩ kĩrĩa marauga ona arĩa makuaga na nduthi ciao rĩu marokĩra tene nĩguo makinyũkie o kahora nginyagia mawĩra-inĩ mao. Hamarĩtwo nĩ Gideon Ngugi, raida wa boda boda gũkũ Mororaini Annex, na mwena witũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mwena wa ũkui tondũ rĩrĩa mbei ĩrongereirwo ya maguta na ithuĩ twathi maguta-inĩ tũtiratinĩrio. Customer amwĩra ongerere akorwo tũmũkuaga na ciringi 200 amwĩra nĩ 400 akauga kabagĩthiĩ magũrũ tondũ arakĩtwĩra onake timuongerere mũcara. Tũrahinyĩrĩrĩka ithuothe tondũ wera customer ongerere agakwĩra ndangĩhota ũguo gatinda tekũruta wĩra. Kumana na mathogora maya rĩu athii kuma mũciĩ wa Naikuru nĩ mekũrika mĩhuko yao makĩria kuma ciringi 100 nginyagia ciringi 300 gũthiĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ũũ arĩ kũringana na kambuni ĩrĩa mũndũ kĩũmbe kũhũthĩra ndeto ĩno ĩgĩtanywo kũnyihia ona thabarĩ cia Kenya na kuongerera biacara cia gũtũmana mĩrigo kũgerera thimũ. Mũndũ ũrĩa ũthiaga thabarĩ no ũrĩa wĩna ũndũ wa bata arathiĩ gwĩka, otherwise mũndũ ũtarĩ na ũndũ wa bata arathiĩ gwĩka nĩ agũikara mũciĩ. Ũguo trips iria ngari irathiaga nĩ ikũpunguka tondũ no nginya mũndũ wothe avoid go travel. Mothe 9:10 Rĩtwa nĩ wa ihenya wa thuku na ngĩrĩ mũikari wa gũkũ Naikuru. Thirikari ĩno no ĩrĩa yeranĩire atĩ maũndũ nĩ makahũtha nĩ ĩremetwo nĩ gũtongoria tondũ angĩkorwo nĩ kũremwo nĩ gũhota gũthibiti kana kũnyitĩrĩra thogora wa maguta, ũguo nĩ kuonania gũtirĩ ũndũ ĩrahota na kila mũndũ gũtie mũndũ hahota gũthĩnĩka. No mani atĩ mũtũtithiĩte wega. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũciĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Naguo mũingĩ ugĩte kwambatĩra kwa mathogora ma indo cia kĩmũthingi kũrĩa gũkũrehwo nĩ thogora wa igũrũ wa maguta nĩguo kũmahinyĩrĩria mũno. Aikari Ngong'u, Kajiado ya rũgongo maugĩte ona maguta matanambatĩra no marahinyĩrĩrĩkĩte kumana na ngarama igũrũ ya mũtũrĩre, rĩu magĩtanya ona kũhinyĩrĩrĩka makĩria. Ici nacio turamenyithio nĩ Wacuka wa Kĩari. Rĩrĩ ndereti yegemainie na nyongerera ya thogora wa maguta ithamakĩte kuma mũthĩ wa ira. Mũingĩ kuma mwena wa Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo matarĩirie wagagu wao mũnene kumana na nyongerera ĩno. Matarĩirie ona thengia wa thogora ũyũ kũgũithio na ciringi 9 harĩ betũrũ na ciringi 10 harĩ dithũrũ o rita. Maugĩte thogora wa mũtũrĩre rĩu ũrorete kwambatĩra ona makĩria mũno hoka nĩ thogora wa indo cia mahũthĩro, makiuga rĩu nĩ hĩndĩ kuhatĩrĩrĩka makĩria. Technically that will increase the living cost of basic goods because transport is the most important and essential service that makes the Kenya economy move. Sasa mafuta kama inapanda pia ujue chakula bado iko kwa njia inapanda, na ikipanda saa hii na hii uchumi saa hii tena mafuta ndio hiyo inaleta shida. Na sasa saa hizi ni fununu tu nasikia na watu wakisema mafuta imepanda imeenda mpaka 41 ama 42. Saa hii maisha itakuwa ngumu sana, mahali tunaelekea maisha ni ngumu sana. Kwire mumenye oko ni uthi ni ukwambatira matatu no mwaka haicie mbei. Oko ni uhoro wĩgiĩ irio ni cikwambatira already. Oko ni nginya uhoro wa gukombora manyumba bado umenye ni ukwambatira tondu noguo nayo kodi ikwambatirio. Koguo matigeterere ati maisha mathiĩ thĩ. Koguo andũ matigeterere ati rĩu mũtũrĩre ũhũthe. Mũtũrĩre nĩ hĩndĩ ũgũthiĩ ũkĩũmaga. Marenda thirikari kũmarũmbũiya makiuga aingĩ ao matirĩ ona ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. At least yapindue maisha bwana. Hii maisha mani watu wanaumia sana. Na unajua sasa saa hii uchumi iko juu. Sasa saa hii tuseme ni upande wa chakula watu wataenda wanunue ama ni mafuta itanunuliwa. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngĩtwo Wacuka wa Kĩari. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu tũgũkĩrĩ ũteti na orĩrĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC ĩtanyĩtwo kwanĩrĩra gĩturwa kĩa ũtheri gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa gĩcigo kĩa Olkalau Nyandarua. Ateti arĩa maranyotera gĩturwa kĩu nĩ marĩkĩtie kwanjĩrĩria kambĩini o tene. Ateti acio makoretwo magĩcemania na mũingĩ matũra-inĩ makĩhoya kũnyitwo mbaru. Orĩrĩ naguo mũingĩ wĩrũmĩte kĩni gũtigĩra atĩ ũrĩa ũgathurwo
nĩ mũndũ ũkũingĩra iratu-inĩ cia ũrĩa ũrarĩ mũmbunge Mũtigaire Njũgũna wa Kĩaraho. Simon Ngure nĩ ũrarũmanĩrĩra na ici. Kahinda-inĩ ga kiumia kĩmwe rĩu, ateti matiganĩte makoretwo magĩtabania cikaro na mũingĩ matũũra-inĩ ma Olkalau. Muoroto warĩ kwendia cioneki ciao rĩrĩ meyumĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalau. Siasa kana political seat, atumia nĩ maiguaga guoya na makaga kwĩrutĩra magĩtigĩra hinya na icoka cia thuri nĩ ũndũ nĩ gũkoragwo na mugwaruzano rĩngĩ wa financial muscles. Na kuona wĩra wa ũtambia wa thitima na ũkũria wa gĩthomo nĩ ũrekĩrĩirwo mũno nĩ Mũtigaire Njũgũna wa Kĩaraho. Ici nĩ imwe cia tabarĩra iria meranĩire gũtigĩrĩra nĩ ciathi na mbere. Kũruta wĩra wa Olkalau na tũteithanie na itũra ritũ tũrĩkũrie rĩkorwo rĩirathime andũ mokage makaugaga Olkalau nĩkuo kwega, no mũtikũgie atĩ nĩ ũndũ wa kĩama, tondũ kĩama rĩ kĩama no mũreherwo kĩama kĩrĩa mũrenda, no mũtũre gũkũ mũthithinaga kĩamba nĩ bure mũthiĩ nĩ mũgũtũra mũrĩagwo nĩ thĩna. Na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndĩramwĩra, basarĩ ĩno tũganagĩrwo ĩyo nĩyo ndĩrenda kũmwĩra, mwaka ũyũ ndaga kũmũne ũrĩa ciagĩrĩire gũtikanahe wĩra 2027 tondũ nĩ kũmwe basarĩ ciagĩrĩire. Oho nĩ makũmithĩtie ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra irumi o hamwe na ikundi cia nyanake nĩguo kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Gũkorwo ngĩrũĩrĩra aikari a Olkalau othe makorwo makĩonana thitima ta icigo iria ingĩ tũramenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũndũ ndagoke gũkũ arie mĩario ya gũcogera ngũĩ na gũcinda itũra rĩrĩ. Mũndũ raigua ena ruo rwa ngoro athiĩ karĩrie kwao. Gũkũ tũtigĩaga mbara. Arĩa marabanga mbara tondũ nĩ tũmoĩ wajue hapa si mchezo. Aikari a Olkalau maugĩte marabatara mũmbunge mũikari wa Olkalau na ũrĩa wĩna kĩoneki gĩa gũkinyanĩria tabarĩra citiganĩte cia ũkũria wa gĩthingataga thayũ. Andũ aingĩ nĩ mokaga magatũhenia na magatwĩra atĩrĩrĩ tũkũmwĩkĩra ũũ na tũkũ na tũgwĩka ũũ, no after that rĩ andũ acio tũticokaga kũmona. Rĩu kĩrĩa tũrenda mheshimiwa ũrĩa ũkũingĩra gũkũ atũrutĩre wĩra, na nĩkĩo thaa ici tũrauga tũtirarora kĩama, tũkũrora mũndũ ũrĩa aratũrutĩra wĩra. Munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni ona kũhana ũguo augĩte kĩama kĩu nĩ gĩkarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalau kuona Mũtigaire Kĩaraho athurĩtwo na kĩama kĩu. Na kama imekuwa desturi ya United Opposition, we also expect them to seat ground for Jubilee Party. That was a seat at the Jubilee Party. And we as a Jubilee are ready to field a candidate. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tũrĩ ũcigi ũteti nĩ atĩ mũmbunge wa Ndagũrĩti ya mũhuro John Kĩarie KJ nĩ okĩrĩire atongoria a kĩũteti arĩa augĩte marahakana kũrĩ mũingĩ nĩguo memathĩre ngumo akĩaria hĩndĩ ya kũheana ceki cia basarĩ. Kĩarie no okĩrĩire atongoria mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa augĩte marahũthĩra irumi na ũteti wa kũhakana ndoro hatarĩ kuonania agenda ya kũrutĩra mũingĩ wĩra. Orĩtie mũingĩ ũgathũrima na gũtua matua makinyanĩru mbere ya macagũrĩte mũtongoria. Acio maretia itĩ nĩ andũ maita merĩ. Wa mbere nĩ mũndũ ũrenda thurwo athiĩ akenanithie. Wa kerĩ nĩ mũndũ wĩna mbeca mũhuko iramũthumbũra ũrugarĩ wa mbeca. Areyũria na arĩkorwo no thamake ndĩna mbeca ta ici. Inyuĩ nĩ mũkũririkana atĩ mbeca cia mũndũ cia mũhuko ticio itũrutagĩra wĩra. Na nĩ tũmaiguĩte na nĩ tuonete nginya irumi iria menacio. Ithuĩ tũramahe ilani. Tũramera ũũ Ndagũrĩti ĩrathurwo mũndũ ũrutagĩra mũingĩ wĩra. No mbeca icio ciaku Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ngwatanĩro ya arĩmi kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ macokanĩrĩire hamwe na kũmba gĩkundi gĩa kũmahotithia kũgacĩrithia umithio wa magetha mao. Maugĩte kwa ihinda iraya arĩmi bũrũri-inĩ matikoragwo makĩgunĩka ũrĩa mabataire na magetha mao amu magũragĩrwo na thogora wa thĩ na ũguo gũtũraga mataraga hathara. Rĩu mombĩte ngwatanĩro ĩrĩa marĩcokanagĩrĩria magetha mao na gũcoka kũmendia hamwe na makagayana baita ĩrĩa marĩ mathaga. Sam Njuguna no ũrĩ na ũhoro ũcio.
arĩmi aya macokanĩrĩire na muoroto wa gũtigĩrĩra ũrĩmi wao nĩ ũrĩ magunaga hamu marĩ na ũma ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ. Mũrĩmi nĩekũgunĩka tondũ nĩekwendia mbembe ciake, nake mũrĩi mũgũri nĩekũgunĩka tondũ ekũrĩa irio theru. Aoi harĩa ciumĩte itihutanĩtie na mbembe, fertilizer kana pesticide icio. Matongoretio nĩ Anthony Kĩrĩka na Mũthoni wa Kĩgotho maugĩte kwa ihinda iraya mũrĩmi wa gĩkĩro gĩa thĩ gũkũ bũrũri-inĩ akoretwo agĩtara hathara ũrĩmi-inĩ wake kuma o mĩgũnda-inĩ nginyagia ndũnyũ-inĩ na ũguo gũtũra arĩ mũgiĩki. Na bũrũri ũyũ witũ nĩ bũrũri mũnene mũno, bũrũri mũnoru, kũndũ gũkũraga indo ciothe. No rĩu njĩra ĩrĩa tũroretio njĩra ya ũkombo wa nda, na gũtirĩ ũkombo mũru ta ũcio. Kwĩ irio nyingĩ mũno, ona matunda mathũkagĩra mĩgũnda. Andũ arĩa moyaga irio kana moyaga magetha kũu-rĩ, manyitanaga andũ mena mĩgũnda mĩnene makahota gwĩkĩra marori indo icio igoka. Aya mena tũmĩgũnda tũnini ndangĩhota gwĩkinyanĩria kĩmũhuko kũhota gwĩkĩra indo icio ngari. Nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno kĩmũhuko tondũ ũkĩenda kũhanda no nginyagia ũcoke nduka ũthiĩ ũgũre mbegũ, ũgũre fertilizer nĩgetha ũhote gũkorwo wĩ mũgũnda. Na nĩ kũhĩtũkĩra rũrenda rũrũ rwa ũkinyanĩria wa kĩrĩu marugũrĩtie maugĩte marĩgathĩkaga magetha mao na kũgucĩrĩria agũri kuma ituri-inĩ ciothe cia bũrũri oro hamwe na nja wa bũrũri. Digitalize nĩ gũkũhũthia mũrehere wa indo, mwenderie wa indo na muonekere wa indo. No kũhihinya thimũ akona kĩrĩa kwendaga kĩhana na bei-inĩ ĩna. Na kaũndũ kangĩ ũthikĩrĩrie ũririkane kĩndũ kĩu gĩkĩendio gũkũ gĩkĩarehwo nĩ gĩkundi kĩu gĩgĩũka kwendio gũkũ gĩtikwendio ũndũ ũmwe na thoko, tondũ thoko-rĩ ũrakora mũndũ ũcio nĩ aratara maguta, nĩ aratara nĩ gũbokereirwo indo icio. So as Kenyan Peasants League we came with the initiative as an alternative to cap the issue of the market that the peasant farmers are facing. So currently KPL is holding what is called food co-op schools, which again is a way of ensuring that now farmers are understanding what food cooperative is. Matitigĩtwo na thutha gũthingata thirikari ĩcũranie kũrira mũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũhotaga gwĩcokanĩrĩria tũkaruta mbeca citũ tũkagũra irio na tũkageria gwetha nduka iria cina bei ya raithi, kabaida karĩa gĩa gũtigara tũgacokia kĩama-inĩ. Twarĩkia gwĩcokanĩrĩria thutha wa mwaka nĩ tũhotaga gwĩka kaũndũ kangĩ na tũkahota gwĩkũria ta atumia. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Rwai Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na riboti ĩyo ya Sam nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona cihanda thaa 8 mĩaraho ũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Jeff Mũga wa Waithĩra. Ndũkĩgĩa na mĩaraho mĩega, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuwe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wamũkĩrĩte mbeca na M-Pesa ũkarigwo nĩkĩ ũtarona namba ciothe no nĩrona marĩtwa? Kambuni ya Safaricom ĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra customers ao namba ciao kũhũthĩrwo ũru nĩ tũrĩa nĩme. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ewa tongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime
mundu murathime na girumeka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Mutungatĩri Zakari wa Ndaro nĩ aragwĩtĩra igongona rĩa gũkindĩrwo kanitha-inĩ wa AHGCC Kabete harĩa ha Ngũrũkũri stage hakuhĩ na Kamũtĩ-inĩ Kĩng'ero tarĩki 19 mweri ũyũ. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na rĩgatabanio nĩ Bishop Jeffuna wa Nairobi Diocese. Amemerekia othe Inoro FM onao nĩ magakorwo kuo, ndũkanatire. Shesheni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra thaa 7 na ndagĩka 23. Karibu sana tũrikĩrie. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Kwerwo atĩa ũkĩrĩ mwega, akwanyu gũikaire atĩa, maũndũ marathiĩ atĩa, mbura no ĩroira, Ngai goshwo na agĩthiĩ na mbere na kũmana na mabataro maitũ na gũtũrũmbũiya, ona tũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka, na thengio nĩ gũthura Inoro FM. Ngai arogwĩka maũndũ mega, ona agomane na mabataro maku, ona kwarũra, ona kwaritũharirikana kwĩ Ngai matu-inĩ, na akoragwo arĩ mwĩhokeku, nĩ arũmbũyagia andũ ake, nĩ amarũagĩrĩra, nĩ amahotanagĩra, nĩ amakinyagĩria wega wake, na nĩ okaga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere arĩ thaa 7 na ndagĩka 24 nĩ kanitha wa kũrikĩria, na hatirĩ nganja nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtwarĩria, na ũrĩa tuoga kanitha-inĩ ũmĩaraho ya ũmũthĩ tiguo tũgũcoka, nĩ tondũ Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũrathima. Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩ tũhoe tuwe Roho wake, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Na nĩ egũtũhe hinya mwerũ na nĩ egũtuonekanĩra, ona maũndũ ũrĩa marathiĩ bũrũri, mũthenya wa iyo maguta makĩongerwo, ira maragũithagũithio, no tũregoka na maũndũ no megũgĩthiĩ na mbere na kwagĩrĩra, tondũ nĩ kũritũ, maĩ nĩ marũrũ, maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithio, thogora wa mũtũrĩre, ona ũhoro wa ng'endo iria tũrathiĩ na maũndũ marĩa mangĩ, no mũhaka atĩ na manatitherũ thogora wa mũtũrĩre ũkorwo no ũkwambatĩra mũno mũno makĩria, na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na tarĩu ũguo maguta mena goro, tondũ mena goro nĩma, ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ thogora wa mũtũrĩre ũkambatĩra, ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ maũndũ andũ nĩ maragera maũndũ maingĩ ma mĩrimũ, ma wagi wa mawĩra, ma mũtũrĩre. Acio nao nĩ aciari, thukuru ĩrorete kũhingũrwo no next week, thukuru ihingũrwo, makĩrĩ kuo maũndũ maingĩ mũno makĩria, no niĩ ndoka haha gũkwĩra wĩhoke Ngai. Ona ciathira kara, ona kwaritũha, ona kwarũra, wĩhoke Ngai mũno mũno makĩria, no mwĩtĩkie, no mwende mũno mũno makĩria, nĩ tondũ matukũ maya tũratũra, arĩa mena biacara, ona iria nini na iria nene, nĩ atĩ thogora wa mũtũrĩre na mahũthĩro magakĩambatĩra nginya thitima, ũgagĩkora atĩ ona ũhoro wa kũgenda, ũhoro wa transport, ũgakora ona mũndũ wa baita karĩa arathondeka ndarĩ kĩndũ arainũkia, ona angĩ magakinya handũ makarora kũhinga mawĩra mao, na angĩ makamakirimania. No nĩ harĩ mũndũ ũmwe wakorirwo na thĩna ta ũyũ wa maũndũ kũritũha, na kona rĩu arorete gũkirimania, no we agĩtua itua rĩa kũhoyaga o mũthenya na kwĩhokaga Mwathani o mũthenya o mũthenya o mũthenya, na nĩ atĩ akĩhoya Mwathani, Mwathani nĩ amũteithirie mũno. Kĩmenya indo iria endagia, he supply ũkoragwo hau hakuhĩ, koguo ndarĩthiaga kũraya agĩthiĩ gwetha indo icio, na to ũguo ningĩ nĩ atĩ kĩrĩa onete tarĩ mũico wake, Ngai agĩũka na akĩmũhotanĩra, akĩmũhe, akĩmũtuga. Ũngĩthoma Filipi 4 mũhari wa 19,
mandiko mabuku theru ya Ngai nĩ marĩtie ciugo cia hinya mũno gwenda ũtũũria ũcirĩrĩire ta kothi. Ciugaga atĩrĩrĩ, nake Ngai wakwa nĩ arĩkĩragĩrĩria kũmũhe kĩrĩa gĩothe mũngĩkorwo mwagĩte, akĩmũtanahagĩra na ũtonga wake ũrĩa wĩna Kristo Jesu kũrĩa kwĩnaria. Atĩ Ngai wakwa nĩ arĩmũheaga kĩrĩa gĩothe mũrĩkoragwo mwagĩte. O kĩrĩa magaga we akamahe, ona gwĩkũritwo na gwĩkũrũrũmũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Hoya Mwathani murekererie, ĩra Mwathani nĩbataire mbia, nĩbataire maũndũ maya, nĩbataire wĩra. Biacara ĩno yakwa nĩngũkũhoya Mwathani ũmĩarahũre rĩngĩ, na Ngai nĩokaga, na Ngai nĩekwĩonania, nĩ tondũ nĩaheanaga. Ona to ũguo ningĩ nĩ atĩrĩrĩ, wĩtĩkio na Ngai no akũhingũrĩre mĩrango ũtangĩciria. Anahingũrĩra andũ ake, anaringĩra andũ ake kĩama, anoka atĩ wetereirio tigĩtie hanya-inĩ marigũ ũtahwo, ũkaigua hena ceki honeka, ũkaigua hena kĩna mũndũ watũra na tũbia twaku nĩ agwĩtĩra, nĩ tondũ Ngai nĩ ahingũraga mĩrango ĩyo. Nayo nĩyo ngũkũhoera mĩaraho ĩyo mũthĩ. We kĩrĩa gĩothe ũtarĩ Mwathani arokũhe, arogũkĩra, arokuonekanĩra, arokũrũmbũiya, arogũkinyĩria wega wake. Atĩ kĩrĩa gĩothe ũrĩa agakũheage, agakũhingũrĩra mĩrango, na manatitherũ agakũririkana. Rora Iburahĩmu mena mũrũ wa Isaka magĩthiĩ kũruta igongona, hatirĩ ndũrũme, no marerana nĩtũthiĩ. Nginya Isaka oragia ithe ndũrũme rĩ kuma kũ, mbũri ya igongona kuma kũ, no Mwathani akĩonania akĩmokĩra. Jehova Njire ũcio tũraga muoyo mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, arogũkĩra, arokũhe kĩrĩa ũtarĩ, arogũkĩrĩrĩria na ũtana wake mũnene. Kĩu ũrahoya, kĩu gĩtũmĩte ũrwo nĩ hinya, kĩu meciria maku na mathĩna, werora warora andũ anyu, warora maũndũ maku. Mwathani ũcio mwega Jehova Jaire arogũtanahĩra, arokũhe, ũrwe gwatĩra rĩu mũtũrĩre waku ũcenjie kaimana thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo tũkũmwĩta Njire, ona tũmwĩte Nisi, kana tiguo Samikei arĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Moria. Senjeria rĩtũ kĩmwĩta Iburahĩmu, no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩria. Agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai, ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko. Ũgwĩta rĩtwa Nisi, nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩũa mwena wa ũrĩo na ũmotho, we nawe no kũnduga no Nacia Jacob ũrĩa rĩgapwo, augire itũra rĩu rĩgetwo-cama, ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo. Ũgwĩta rĩtwa Nisi, nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩũa mwena wa ũrĩo na ũmotho, we nawe no kũnduga no ũhotani. Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wai, atũrire nduagĩ gwĩta Yawe. Ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani. Ũgwĩta rĩtwa Nisi, nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩũa mwena wa ũrĩo na ũmotho, we nawe no kũnduga no ũhotani. Shesheni ya kwenda
ya mbara nene niye akengetheire inyangire mone kogeta miwe ajirire mwana igakorwo ni hinya Jehova rohithirĩkĩtie nawe ũgĩtarĩtwo nisa wewe iraĩro rĩakwa wewe bendera ya ũhotani wakwa niso ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotha wenawe no kũnduga no ũhotani ũgĩtarĩtwo nisa wewe iraĩro rĩakwa wewe bendera ya ũhotani wakwa niso ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotha wenawe no kũnduga no ũhotani. Oyeze ni gugwita nisi gwite jire muheani Jehova jire oshara okuririkana in Jesus name. Thank you etagwo Samikei guko ni kurikeria turarikeria ni mushie wotu ginotana wa mutonya wa President Dakuona rea wa kiruri Olivia Kevaza mudogo to Johnny Kehiti ona team president favored. God bless you reo ni reo. Oh yes, tugitwara na wega na tugithina mbere na kwambararia watheru Kimotho FT ona richo Jego na Gerard Maishi Jose Mukuri no Piusi Johoro. Asante sana wakuria mwena wa Gituro na no tuguthina mbere na kwihoka Mwathani ona kwira Mwathani ni manatitherwa aturirikane gatagati-ini ka maundu mothe ni tondu ni mwega na ni mutugi ona toguo niki ni ate kwihoka Mwathani Danu wa wadu thengio muno na Mburu Matigario na Martin Kaukaman ona Mwatha Bobu wa Makombo kithengio muno makiria ni tuthina mbere na kwihoka Ngai na gwitikia Mwathani. Family ya mutumia etagwo wa Kahara wa kuria kwa Ndithi poreni sana ni tondu ni ahurukite na agagithikwo muthenya wa rucio herwo kathorekia ikino acokia thikwo miondwe. Family wege na thayo na uyumiririo ni Mwathani mahinda maya marito makiha ona maithori na Ngai okae kumurora mukinyerie wega wake ona ningi muhotanire maundu-ini mari mothe. Ona hena family tigitwo ni mwendwa wao gwitwo Peter Getifa Kamau. Ni family hamutigaire Peter Kamau gakige na Esther Wanjiru poreni sana kuri mutumia wa Getifa ni wepeni na muthoni ona ciana Esther Wanjiru na Faith Wanjiru na Andrew Kamau poreni sana na macianirwo nao Francis Mwaura na ngimugie na thayo ni wako uria gwitwo Njiro wa ikino na no kuo kuracamania na mathiko ni muri menyithio thutha-ini arohuruka horo Peter Getifa Kamau. Turawera family ici ndona ndumiriri nyingi cia andu matigitwo ni endwa ao ona hena ikaria kuria Kamuthi na ikundi gia Shelter ni matigitwo ni Angeline Mwiru kana wa mam na kuracamania gwake Kamuthi thinacara gathikwo Thursday mweri 23 Matunguru Tara Machakos. Kuri family na ciana cia Kebeki Ngugi Faith Ngugi na Umi Ngugi poreni sana ndona mirego iri bakivya kijira nyomereri family yo ndumiriri goko cia andu matigitwo na tunamuhoera muno Ngai amuhe thayo na amumererie riu mahinda maya marito makihana maithori ona Steve Tachi ni arajira Emajeri Gethigia ni atigitwo ni muthuri Peter Shege PC wa Giacuki Village Kigoro. Ngai amahe thayo mahinda maya marito makihana maithori na omererie ngoro cia aria matigitwo ni endwa ona family ya mutigaire Elder John Kofoka ni gutigwo ni Elder Eunice Wanjiru Kofoka wa Igegania PCA Toriro Mangu Parish Gatondo Presbytery agithikwo Tuesday mweri 21 Igegania arohuruka uhoro na ni kuma kuri Rispa Jeni na ria giothe mwena morito matiganite Mwathani aromuonekanira mahinda maya aromukira aromuhe hinya wake muteithie gwitiria DT ona maundu marito maria makoraga andu a Ngai na ndungata ya Ngai muturi wa muiru na muturire ningi wa kirituha na kwarura na kwarigithia ni atia mundu ni endaga ukahoya Ngai akuhe ugi na uheanaga ategwitigiria heanaga uguo atari kindu rarihira wa muhoya wa mwitikia uhoye Ngai akuhe ugi ona toguo ningi ona menyo ona hoti wa kuramata indo iria we nacio ni ukorwo we muramati mwega wa indo iria ciena cio to ringi ni kurituhaga na ni kururaga ni wega wire Mwathani he ugi ndeithia ona hotithia kuramata indo icio njihokeire na nigetha muturire ukagira muno muno makiria na nigetha muturire ugathina mbere wega muno. Mwandiki wa thimo 21 muhari wa 5 oigaga itaranirio cia uria wikio irehithagia o uthegei inde mundu wothe wa muhiuhuko kirionaga no unyamari no muhaka ugie na itarania no muhaka ugika undu uria atiri undu uyu uri ni ndireteithia ni ndiragunika
nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ mũritũ, mũtũrĩre wĩna mathĩna maingĩ, no we ũrahota kuona kĩndũ, we ũrahota kuona kanyamũ, hoya Ngai akũhe ũgĩ. Onawe ũtarĩ wagĩa ĩra Ngai he na Mwathani ũhe ũgĩ hote kũramata indo icio njĩhokeire, nĩ tondũ ũramati nĩ kĩndũ gĩa bata mũno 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 makĩria. Ũramate wega indo iria ciothe wĩhokeirwo, ũramate wega no cimenyerere wega na ũbangage maũndũ maku wega, ona utige guitanga kĩrĩa wĩna kĩo na ũkĩhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha ndũkanae kũrĩra uge akorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩhĩtũkĩri. No mũhaka ũbange maũndũ maku mũrũ na mwarĩ, no mũhaka ũhoe Mwathani ũgĩ. Nĩ mana ti itherũ, na nĩgetha wagĩa na ũgĩ ũgĩe na ũhoti wa kũmenya na kwĩbanga na gũtũra wega na kũhũthĩra kĩrĩa Ngai akũhete. Ningĩ Ngai ndagĩkorwo akũrathimĩte ũcoke ũitange indo ciaku wambie gũtetia Ngai, kũnegenia Ngai, nĩ ciathirire. Hoya Ngai akũhe ũgĩ, hoya Ngai ũtanahũthĩra ũtanacihũthĩra, iringithia ihoya, ĩra Mwathani he ũgĩ no ũhoti wa kũramata. Onawe ngũhoere ũtarĩ, Mwathani akũhe ũgĩ, akũhe kĩu ũtarĩ na akũhe ũgĩ no ũhoti wa kũramata. Tũramata indo wega, maũndũ ũrĩa maritũhire. Maya ti matukũ na magũitanga mbeca, maya ti matukũ magũitanga indo, maya ti matukũ magũthiĩ thabarĩ itarĩ njĩra, maya ti matukũ magwĩka maũndũ o ũguo, maya nĩ matukũ ma kwĩbanga na kũgĩa na ũgĩ, maya nĩ matukũ ma gũikara wega, maya nĩ matukũ wona ciringi yaku ũkamĩmenyerera wega, ũkamĩbacĩrĩra wega, ũkamĩhũthĩra wega, ũkagĩa na mũndũ, ũkagĩa mũndũ, ũgatuĩka mũndũ ũmenyereire. Tũramate indo citũ wega na to ithuĩ ona bũrũri ona atongoria othe tũgĩe na ũgĩ, ti gũthiaga ngari mĩtongoro mĩingĩ na nĩguo maguta magĩire goro na nĩguo mũtũrĩre ũgĩire goro, ti gwĩkaga mĩcemanio na macemina maingĩ o iria igĩkwo nginya online, nĩguo kire online, no kĩrĩa ũgũbatara tu kawabici tu wa gũcemania mũndũ harĩa arutĩre na maũndũ marĩa mangĩ. Tũgĩe na ũgĩ, tũhoe Ngai atũhe ũgĩ, ona he atongoria aitũ ũgĩ, ona ithuĩ atũhe ũmenyo. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, na nĩ tũgũtoria na nĩ tũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Na nĩgetha kĩrĩa gĩothe tũrĩnyitaga tũkoiga moko maya, ta mũndanda wĩ haha ũgwĩtwo Bũrũci wa Ngũhi, atĩ moko maya nĩ marathime na kĩrĩa gĩothe ndĩhutagia gĩkarathimwo, kĩrathimĩtwo mũno makĩria. In Jesus' name. Oh yes.
gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga maya makwa maya nĩmarathimĩtwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga Ushi watu binotaga maya moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga tũhe Ngai atũhe ũũgĩ na ũramati mwega wa indo iria tũũkĩire na nĩgetha maũndũ magĩrĩre kwagĩrĩra tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ wa Ndũra nĩ ndakuona Mũthee Mwangi Njogo wa Icagaciro nĩ ndakuona na Admiro Kĩng'ori wa Magumu nĩ ndakuona asante sana tũgĩthiĩ na mbere ona Mũhunjia Mwangi Macembe akĩnjĩra he mũndũ gwĩtwo Kĩnyanjui arwagĩrwo nĩ mĩkora na nĩ atĩ mateithagio nĩ andũ na agĩthikwo juma ĩno ũcio nĩ Mũhunjia Mwangi Macembe na kĩrĩma wa Thũgũnũi akanjĩra pore family ya Bishop Stanley ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka kuma kũrĩa Kariobangi North asante sana tũhoere family yo thayũ na Kanango wa Mũraya nĩ matigĩtwo nĩ brother yake Paul Mũraya Ngai amahe thayũ na arĩa angĩ othe mũragerera moritũ Ngai ũrĩa ũririkanaga andũ ake Ngai ũrĩa ũrũmbũyagia andũ ake Ngai ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ ake aromũririkana na aromũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na mbara-inĩ ciothe na mũtũrĩre-inĩ wothe na nĩgetha tũmwĩhoke na twĩtĩkie Mwathani rũgendo-inĩ na nĩegũka na tũtongorie na tũterebe maũndũ-inĩ marĩ mothe na by the way ngeithanĩrio kũrĩa kanitha wa PCA Kahũnĩra Parish Rija wa Thika Church kũu guothe kũrĩa kwa mũtungatĩri Kĩriũngi Sunday nĩguo athuri maraingĩrio gĩathĩ-inĩ gũtuĩka full member ona ningĩ PCMF na nĩ ngakorwo ngĩhunjia na nĩ tũgagĩkorwo hamwe ndarĩkia kanitha wake mũrĩ Kĩainũra Albert Ibũrũ Kĩritũ ũkanjĩra pore kũrĩ family Mũcaba wa Ngarari Gamĩrĩthu nĩ ndĩramuona ona toguo ningĩ Joseph Ndegwa wĩ Ciaro ankũmworia ona mũndũ gwĩtwo Gilbert ũcio wa Warũhiũ kũrĩa Boston ona mine wa Kĩbunja akoragwo kũrĩa California Francis Gige kwerwo atĩ ngaithania kũrĩa California United States of America asante sana na tũgĩthiĩ na mbere ningĩ ũndũ wa gatatũ ona kũritũ na gwĩkũrũrũ na maũndũ me maritũ mũno nĩ wega kũiganagĩra na kĩrĩa wĩnakĩo na nĩ wega gũcokagia ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩkĩo Paulo andĩkĩire Filipi thĩinĩ wa Filipi 4:11 akiuga no ti ũhoro wa kwaga ngwaria kana ti ũhoro wa wagi ngwaria nĩ gũkorwo nĩ ndĩrutĩte kũiganwo nĩ maũndũ marĩa ndĩ namo kũiganwo ti ũhoro wa wagi nĩ kũiganĩra na maũndũ marĩa wĩ namo nĩgetha ndũgekore ũgwati-inĩ ndũgekore mathĩna-inĩ ndũgekore stress-inĩ na depression nĩ tondũ ũgĩteng'erania na andũ na by the way ngwĩre ũngĩrũmĩrĩra andũ social media ona andũ mwathomaga nao wone maũndũ mapostaga rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ maku mathiĩte wega nĩ ũkũtukanĩrwo nĩ ũkũigua wĩmenete nĩ ũkwĩhũthia nĩ ũkwĩhitha andũ nĩ ũkũgĩa na stress na depression no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩrute kũiganĩra na kĩrĩa wĩnakĩo na gũcokagia ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe no ihinda rĩothe kũrĩ ũndũ ũngĩkĩka mũtũrĩre waku ũcenjie
murona mwari wa ithe witu. Ona nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa marĩa twĩ namo ona marĩa tũtarĩ no twetereire. Nĩ ihinda rĩa kũiganĩra na marĩa twĩ namo twĩhokete Mwathani. Nĩ ihinda rĩa gũkorwo ũndũ wothe ũreka wĩke na mana ti itherũ, nĩ tondũ gwĩ kũritũ na gũtarĩ kũritũ Ngai no mwĩhokeku. Ũcoke wĩkĩrĩre kĩrĩa wĩnakĩo. You focus on what you have and not what you don't have. Ũrore na wĩkĩrĩre kĩrĩa wĩnakĩo, tigana kĩu ũtarĩ. Aca Ngai agĩkenda gĩũke nĩ ũkagĩa nakĩo. Ndakũhoera Ngai arogũteithia na arokũhotithia na akũiguĩre tha, agũteithie tu ũhote gũtoria maũndũ marĩa mekuo tondũ nĩ maingĩ na maritũ, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe gũkĩritũhaga na gũkĩrũraga. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, wahoya Ngai akũhe ũũgĩ, watuĩka mũramati mwega, wagĩa na wĩtĩkio atĩ no kũrĩagĩra ona ũiganĩre, Ngai no egũgũkĩra kĩmera-inĩ gĩkĩ na akũhotanĩre. In Jesus name, amen, amen. Wainaina wa kĩandege na kĩandege Messianic Singers cia kũigana. Oh yes, nĩ niĩ ũyũ mwana wa Adamu. Nĩ ũyũ mwana wa Adamu. Kĩrĩra nĩkĩingĩo njiganĩre tatonga tikaurũka nĩ mĩya ng'onda thĩna igakoma nĩ matarania ngĩoya oyaga indo cia gũthira. Elohim we mwene muoyo ndakũhoya ũhe cia kũigana igathĩne yune watho Ngai igatonge iganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie ũrekia mathĩno. Yũragia ngoro yakwa ĩkaurũka-rĩ, oyaga niĩ ndoke gũkĩrangania. Tũraga tengeranagia na andũ arĩa ngĩoyaga, njagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre ngĩoya, oyaga indo cia gũthira. Elohim we mwene muoyo ndakũhoya ũhe cia kũigana igathĩne yune watho Ngai igatonge iganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie ũrekia mathĩno. nĩ kũrigĩrĩria na ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrĩ. Andũ aingĩ nĩ matanaĩirwo na mbia, onaga mũtũrĩre ũyũ wĩ mũthaka, nĩang'o nĩagiririe mahonoke moigaga, biacara ya mbeagĩre makoiga, ahunjia makoragwo hau. Elohim we mwene muoyo ndakũhoya ũhe cia kũigana igathĩne yune watho Ngai igatonge iganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie ũrekia mathĩno. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũhonokia akĩheana ngerekano, mũgũnda wa gĩtonga ũgĩciara mũno, gĩtonga gĩkiuga kĩaramie makũmbĩ. Mwene muoyo agĩtire kĩrimũ gĩkĩ ngoro yaku, nĩgũmĩra ũtukũ wa ũmũthĩ. Elohim we mwene muoyo ndakũhoya ũhe cia kũigana igathĩne yune watho Ngai igatonge iganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona
kia maneno. Ando aige matana irona bia monaga mutorire oyo wimbo thaka miango tiagiririe maono ke moigaga biashara ya bea gire makoiga auje to makoro au heroimu we mwene moyo dakuoya uesia kuigana digatine yune wathongaie ndigatonge ndiganirwo niwe twaigano ni maundu maria mwathani atuhete ona maundu maikaire uria maikarite na twaga gutengerania na andu reke ngwire muturire uyu ni ugutwagirira muturire uyu ni ugukwagirira na unjagirire nake Ngai agathwo maundu-ini mari mothe reke nguhoere Ngai mwega na Ngai mutugithengio ni gutwenda guturirikana gutuiga muoyo gwata mahinda maya riu ni tuoka gukwira ni wega wihokeku waku ni ukoretwo wi munene miturire-ini itu ni ukoretwo wi mwega na ugaturirikana na ugatuiga muoyo na ugatukinyia nginya haha na riu gatagati-ini ka maya mothe Ngai ni twenda kwirekereria na kurwe mbere kuhera mehia maitu na kumbura ona gukwihoka muno makiria na tondu Ngai ni watwariria na njira nene na tondu we ni woheaga andu aku mwathani tutuge na kiria tubatairio mundu o mundu rita riake mwathani tuteithie mwathani Ngai ona tugie na ugi no hoti wa kuramata indo irio tuhete mwathani ona muno makiria mwathani kuiganagira na kiria tuhete na gucokagia ngatho maundu-ini mari mothe riu tukire moko-ini maku Ngai ni utwi no kamenya mundu na maundu maria aragerera tukire tutongorie tuterebe tureithie tugitire turangire tumiririe tuhonie twikire hinya tuthondekere njira kuria gutari turuirire bara citu mwathani Ngai tukimana tukiunduka twahoya kumenyererwo niwe riu twi guku bururi na narameja wa bururi ayothe mari mitambo-ini mahinda maya na family cio ndamaniana moko-ini maku mwathani umokire na tondu ri ukari aku ni ria magegania no kumaririkana ona bururi witu uririkane twarora economy twarora maundu ma muture twarora thogora wa maguta na maundu maria mangi tukorwo ni hinya na nikio tugugwita mwathani utukire uthamaki waku uke wikwo Kenya utoria wikagwo ku iguru riu hari macio mothe Ngai gia kuria gia kunywa na gia kwihumba ona uikaroririkana andu aku mwathani aria akuru aria agimari thio na aria nini ona ciana cia ngenge atumia aria aritu mohoke wega na mature hamwe na ciana na aria matari ciana marathime nacio ithuothe turathime utwike maundu mega tuonekanire tutongorie urwe bara citu no twarane na ithuo tugitagire utwike riumagaro na ihundukiro ritu twi moko-ini maku Ngai turuagirire tutongorie mwathani turirikane tuongerere witikio maundu maitu mothe maria matwigie twamaneana na kuri ona kirathimo gia kugwata kia mbura mwathani riu hamacio mothe turathime urathime Inoro tuhe gwitikirika athikiriria ingi onjorithia ingi orwo memerekene ona family cio maririkane ogikogwo nani ndungata yaku na nyumba yakwa nitugubataire mwathani tukihoya tugiguthaitha witikire gutuigwa gutuhingiria tutiragithithia kugiatha gutuhe thayo na guturathima ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 na rĩu tũkĩrĩkia ũguo ũyũ etagwo Annie W Njũgũna gũtirĩ kĩrĩma tũtangĩambata twĩna Jesũ no
na twena Jesu nĩ tũgũtoria irĩma ciothe cia mĩthemba yothe cia ikonomĩ kũritũha thogora wa mũtũrĩre wagi kũhinyĩrĩrĩka ndwari mĩtangĩko mĩnyamaro kũrwo nĩ hinya kũhinyĩrĩrĩka gũtukanĩrwo twena Jesu nĩ tũgũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu Ngai ũcio mwega na mũtugia na mũteithia mwambata irĩma ciothe iria imũgĩteire hinya na mũtorie na mũtobore na maũndũ manyu magĩre. Ngai ũcio mwega na mũtugie moe na moko make na mũtongorie na guoko kwa Ngai kũgĩa igũrũ rĩanyu rĩu ona mũtũrĩre-inĩ wanyu na mũheage thayũ wake ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Ona to ũguo ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ gĩtwarane na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya mwĩ wĩra-inĩ mwĩ mĩciĩ mwĩ ng'endo-inĩ mwĩ bũrũri-inĩ mwĩ nja wa bũrũri maũndũ-inĩ manyu mothe na mĩtũrĩre-inĩ yanyu yothe. Kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyu na njiarwa cianyu rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũra gũtangĩrio gwĩkire gũkũra ndakena nĩ gũikarania nawe ũrathimwo Ngai agwĩke maũndũ mega agũtongoria gũtereve akũrũĩrĩre na kũhotanĩre na athiage nawe. Shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wanakinya hau Ngai arogathwo. Na rĩu nĩgetha Joy wa Macharia nĩ aroka ikĩhanda thaa 8 nĩ tondũ wa kũihũria ĩndĩ mbere ĩyo Jeff Mũnga wa Waithĩra nĩ ũkorwo agĩtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ. Niĩ njĩtagwo ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra good afternoon. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mburũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu, na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro.
ona thengia ya thirikari kugerera ruhonge rwa IPRA kugũithia igoti rĩa maguta nĩguo kũnyihanyihia thogora wa igũrũ wa maguta. Ene ngari cia matatũ hamwe na onjoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Narok maugĩte thogora wa maguta ũrĩ igũrũ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũtũngĩtie mawĩra mao igũtha inene. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre thogora wa maguta nĩ wacoka thĩ, kuona ona mabũrũri marĩa mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro marĩa mageragĩria maguta mamo gũkũ bũrũri-inĩ mathogora mamo marĩ thĩ. Mwandĩki wa Nyuki wa Mbogwa nĩ aratarĩria. Rĩu ene matatũ cia ũkui na mũingĩ wa Narok nĩ maugĩte matiganĩire na thogora ũyũ, kuona ũrĩ o igũrũ na kũhoya thirikari ĩthiĩ na mbere gũtigĩrĩra maguta nĩ magũithio, kuona mabũrũri tũrigainie maguta methĩ na makoretwo na makĩgera bũrũri-inĩ ũyũ. Gũkũ director wa ngari cia ũkui cia Narok Line Andrew Mwangi akiuga thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra Kenya na kĩgĩna harĩ ũhoro ũyũ wa maguta, kuona Kenya indo nyingĩ nĩ ciongererekete na nĩ mũrigo harĩo na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ ndũkoretwo ũrĩ mwega. Ũrĩa tũngĩũria thirikari umuthi nĩ tiga gũtũhinyĩrĩria, onako no ĩrenda mbeca. Maguta marĩa tũrenderio ithaa rĩrĩ mokĩte ta mwaka ũmwe mũthiru, koguo nĩ baida ĩrenda. Maguta macio matiroka mati atĩ marongerwo atĩ mokire umuthi, mokĩte ta mweri mũgima, koguo nĩ tiga gũtuongerera mbeca icio nĩguo tũhote gũkorwo tũgĩhudumia andũ na andũ mahote gũkorwo makĩruta mawĩra. Kũrĩa kũngĩ akorwo nĩ ta Tanzania maguta mationgereirwo ta gũkũ, onakorwo nĩ kuongerera yongerere ciringi 20 ĩtige kwangamiza mwananchi wa kawaida. Tagwo Joseph Kamau, ndereba wa Narok Line. Barahukirwo tũtiramenya twĩke atĩa tondũ nginya thii gũtirĩ, ona twarigwo ngari tũgĩkĩra maguta tũrutĩte kũ, koguo twĩna ihinda iritũ mũno ihinda rĩrĩ. Tũrahoya thirikari ĩgerie gũtũrora na ĩgerie kũrora mwananchi wa kawaida kũringana na harĩa tũrorete. Ona arĩa mendagia indo thitĩnji-inĩ makiuga gũtirĩ na agũri na kũhoya thirikari ĩmarorere ũndũ ũyũ wa maguta. Mimi ni hoka hapa Narok. Sasa leo tumeamkia job, tunapata customers hata wajakuja. Tukienda kuwauzia wanasema pesa yenye wako nayo wameongezewa kwa gari. Sasa hata tuko stranded hatuuzi. So mimi naweza uliza hiyo rate wameongeza nayo, wameongeza pesa mingi sana. Njĩtagwo Kamau, gũthiaga Naikuru. Rĩu kuma Narok ndarĩhio goro, athi na ndirĩ ndĩrauma gũkũ Narok. Kĩro niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ thirikari ĩno, kaĩ mũrongerera maguta ona mahinda. Mwatua kũu ithimo tũgũithagĩria na ciringi 2, kuongerera mũrongerera na ciringi 40. Rĩu thirikari ĩno ĩratũhinyĩrĩria gwakĩa. Matũrenge igoti bara, matũrĩre kũ. Ngari ici citũ andũ aya gũtirĩ bara no mbia maratũ. Ngiripotera mũciĩ wa ũtugi na Nairobi FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyuike wa Mbogwa. Aikari Rongai mwena wa Kajiado ya Rũgongo nĩ mareganĩte na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka 152 wa Nakel. Aikari acio maugĩte cira wĩgiĩ mũgũnda ũcio ũrĩ igoti-inĩ na ũguo waki wa nyũmba icio mũgũnda-inĩ ũcio nĩ mũgarũ na watho. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Matongoretio nĩ Moses Kamalik, ũmwe wa arĩa mahandire cira ũyũ igoti-inĩ, maugĩte igoti nĩ rĩrĩgĩte gwathana mĩhang'o ya waki wa nyũmba ici mũgũnda-inĩ ũyũ wa Nakel kũrũgamio, ĩndĩ no iratwarithio na mbere, na ũguo makiuga watho wa igoti nĩ mwagarare. Ukiangalia hii shamba ni 152 acres. Hii shamba tayari kuna kesi iko kotini, iko court of appeal. It's against of law that watu wanafanya development na kikuwa na kesi kotini. Ya pili kuna kesi hapa high court ambao sisi ambao tunaiendesha, na pia tunaona kwamba hiyo kesi ni kama hao watu wamefanya yani ni kama wanatumia kifua ili kufanya nini hiyo ujenzi. Oho maugĩte gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda kĩarongoreirio gwakwo indo ta thukuru wa kothi cia moko gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ cia ũguni kũrĩ mũingĩ. So sisi tunaomba ya kwamba ujenzi iweze kusimama na hili tuweze kuketi chini, kwa sababu sisi tulisema hatuna issue na development, na tulisema kama ni development tuangalie kama vitu kama TVET Technical School ambayo jengwe, a new school for the blind, na tukasema last time kama ni hostels zinaweza jengwa, lakini sio hiyo kitu inafanyika. Ni maisha ya vijana wetu, ni maisha ya watoto wetu wa generation to come. Kama affordable housing zitajengwa, ni vizuri viongozi watuambie the benefits that comes with affordable housing, the advantages and disadvantages. Na rĩu makĩenda President William Ruto kũingĩrĩra na kũng'ethanĩra na arĩa maragarara watho wa igoti. So we are asking the government, all those at least who purport to present the government, kindly stop whatever that you're doing, and we kindly request the president, if it's possible, chukua step ili kama ni CS huyo housing aweze kususpendiwa ama aweze kuwa reshuffle. If it's the PS that is concerned, achukuliwe hatua. Ngĩribotera Inooro FM kuma na Rongai Kajiado ya Rũgongo, Getwo wa Cuka wa Kĩarie. Matemo mangĩ rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda
thaa kenda cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera.